Yes. Kati ya Nyoro na Waititi. Okay, kwire. Reure. Ezo tutie na maundu macio. Tabe tucoke kaundu njirigite kuigua. Na reke ngure ni njigua maundu maingi. Mimi ni ai. Taru muthi kuria ndatinda umuthi. Nyuma na anake maruta wira ona rucio no nginya ndigire rucio. Mari akanyamu gakwa. Yes. Umuthi ndithie na andu maruta wira. Ndaiga anake ni maracoka riu. Ana wanaume wanarudi. Vijana. Yes. Reure. Njirigite kuigua oka discussion ndikiririo ro uguo andu na nika discussion gakirio kega na gakari ka arume mari hau we maiganona na kenjuge ni jamba ici njithi ici wonaga ciikirite nguo fitting na tugoti tuyota turia twikiragwo ni Martin wa Janet anake meho marathera muno na gatagati kao kwi aria makihikanitie na ngwiciria mari anake tana na ngwiciria umwe ganwe wahikanitie anga matiahikanitie na mwanake ucio waragia ri ucio wahikanitie ri ni ndaiguire ena ciugo cia bata muno I never contributed, I was just listening tondu na tutiakiri hamwe mari metha-ini ino na ndari metha-ini teno riu ngigwa mwana ne mahaire ciugo ciari cia bata muno na ngwicirio ciari muhikanu tondu amerire akimera atiriri kihiko kata ni commitment kihiko akimera kihiko ti exciting gitwikaga exciting tondu we committed no utari committed ri ati gutire kindu boring ta kiu angona mundu ucio mwana kecio ni arona na kungira ndiakirite kagicirio uguo thiini wa miaka iria ngoretwo ho no nima na ngicoka ngiona ona nie ngithagumia ngiona maica maria ndaikara nyina mburu atanoka maica-ini makwa ri tiga ni nie kwirutira ri ti exciting ni commitment yakwa na kugeria gugitua exciting tondu in fact kata let me tell you one thing ona gukira tu ukionaga mundu umwe it is enough bo gukira tu ati rocine tu na ario hau ni uramuboa ona gukinyaniria na rucio menye no nduramehutie kindu gigacenjia nducenjetie haya wacoka gwakinya ri ati mwaririe ri uiguaga umwe ndu kuona mwaririe no umwe no hindira wina kugu ngikorwo taru maica maria mandu aria matahikanitie kiumia giki no akorwo na uyu kiumia giki ngingi akorwo na uyu akaigua migambo etiganite tondu taru no kena akorwo na mundu ri nake ne arurumaga mundurume ne arurumaga agacoka ningi agacemania na ungi uraria ta kairitu ta wanjohi wa kigogo-ini ndu kuona ena kaise excitement ke hau koguo ri na by the way ciugo cigo cia bata muno ati kihiko ni commitment kihiko ni kwirutira ndio ciugo iria tungihuthira cia gikuyu ciganaine na kiugo kiu no ni ta kuria gwitagwo riu kwiheana ukiheana ngoro no ukiheana mwiri na ugacoka karirikana atiriri it is lifetime ni kiundu tugiukaga ati mundu ucio ri mwanyitana nake ri ni mugariurane nake gikeno kiria wonaga hindi iria agukenagia ri mugerie gukireproduce mukirimire nigetha giki atia no riu ri anake acio ri ndiuka ni manyitaga uria mwanake ucio ugaga no haria hakinyaga ni hakinyaga handu ukarora kata tari ungirora maica maria riu uikaraga thaa ici na maria tuikaraga tene hindi ria twakiri kuria ni ugukimenya hindi ria muhuria tuheaga handu ri ndu ukiona riu maica macio mati ona kono tumuone thaa ici no agituhe handu aza ona ngithie kumwitia ria kwamba gukuria kiuria but it used to be very exciting very exciting andu amakaga ukuinuka thaa cigana nukuririkana hindi kitwa kumagaritie ndie na baina wa miri na mumathai tugikumagaria haria kiria aya mathare mumathai akigua ruhiu rwahurithio ruthingo-ini agikuja cuka au no tomenyeire ni mugikuyu akiuga ero mundu ni ateithie moro ni ateithie akihura cuka ruthingo rwa kuria monetary school of monetary studies school of monetary studies tuikũrũkĩte ũguo twĩna mũmathai na maina wa mĩrĩ ĩno nĩ rathi ta ĩrathi tondũ andũ arũme na mũmathai ũmwe maina wa mĩrĩ athiribire ngĩona hai mathaa ndĩ ũthiriba kũrĩa thiribi na nĩ rũhiũ tu rwahũrithio rũhũrithio rũthingo-inĩ nĩrũkuona rĩu na gũkũ Zimmerman tũikũrũkanĩtie na kũu handĩ kanitha-inĩ ũrĩa wakĩrĩa wĩtagwo ACK hau ũguo you see it was very exciting ũikũrũkĩte ũguo mũgacemania na anake atatũ
mukageria kumera ati we ndu witagwo Manse ndirenda thimu tiga ori mwere thimu Thaizi ndungicemania na anake acio nduri wona waima hari na ni uthi ukarere ciana thiguo by then tutiari na anybody ati thainyanya kenda 10 utitha utangiinukire uti mundu urekuria uti ona kindu ona handu retigira undu ungiuri uti mundu urakuria hindi ona hori umenyere Ngai wa kumenyagirira akumenyera nigetha ugakinyanire ihinda ria kuhikia nyina Angari na ni ria kuhikia u nyina mburu tuikaranie and then riu Ngai agacoka gatwi atumia acio tuikaranie nao tumakenie riu tumakenie uguo twathia gukenia andu na kuu tumakenie o no makanio mothe na go you could make someone happy today at Gara then you go to Gomroad. In fact mundu angeciria horo wa guikarania na mundu ri akiri o yitagwo riu yo ni grace uikarania na mundu ni grace na no igwa kwa andu mahurite na mundu miaka 40 akirokoria 40 na we na kena na ni uhurikite tiari na ni uhurikite na giroka iwai agakinyeria kuati endo wena nake marakuhurira thimu gukuria wiha manda thainya thaithano cio tukuriro marakuria wiha ari na guthiruka guku ma Facebook ukona andu ta macenjirie ti taria mari kwa hindi yaku wona nginya mihumbire mikirire mihakire no itagwo ya makeup and all that ukona ni maundu ni macenjirie muno no wacoka karirikana wina ciana icio ithatu na mutumia maria mothe ukonete ukona nduma gutire kindu na nike njugaga atiriri na ni wega ihinda riria ri hori mundu ni arihuthire wega urihuthire uria kwagiriire na wacoka watonya thiini wa kiko ti utonya kugeria itakangi o mchezo in fact you be okoro watonya kugeria ukamboeka thiko yake no na wiki igiri itigathira ugakorwo ukinegena ku ukinegena na inegena ritarathira na thimu ni mundu twacemania nake ndi mugima maundu to ndayoka kuhingia ithio nake tutiacemanirie kirabu riu gutika guthie kirabu ni undu ni arahithitio wokire akigia twana muci ni gutiga guthie mundu akuonaga na cango ukiingira nyumba na cango amenyuagira mwena arume aria angimuka gwa bara ukona agukuma gwaku ina canga jiki ukera thiuri ndiendaga mbara gwikinya thae mwenye ndanga kondi gwaku na tondu mathando na ni mathi Angari andu ainegene ri kunjuraga ngacoka thie gwa Saitani ri rekendo nya gwakwa na canga na gaka ndaikara gwikundira nie ndare nyone toro na rucio ngokira thie mihango yakwa aririkana kuria macimo ihinda riria kuria watuikanagia ni bila cho mwaikara hau bila cho wedia Maria uko mundu eteithagia ko ukerwo uko mundu aroraga iguru karora thĩ karora mwena na mwena ugeteithia atiriri mundu ni ikari amenyete atiriri kihiko is very boring very very boring no ndi uria ungigitua uria giikaraga raini-ini yakio ri ni very boring no ukiambambatie gigukenie kana ugiikurukie gikurie gikunine wanyita no gathi ukiugaga baire ona nginya kwa Ngai warugama ugurie Ngai wakehaira mutumia waku thuri wako njuraga niki yakwira nikio atirenda maito mara ndaikaraga ndari ndi wiki atiriri no kone mundu ndaikaraga Ngai ona ndingire guku ona ndingiehirie harike kwira atiriri tari tha ici kwa nginya Friday to nginya ukorwo na ku au kinye gwaku ciana ciako mari riu wikire nguo ici ciikiragwo ni anake na ire mutumia nake agethe kamwe mwikire rwimbo hau yes and you eat the song make sure that your bedrooms are closed you eat the song and make yourself happy uri hau mathina maria twina mo ri moda ikare yo uguo nginya ona aria maratonya na aria momekuo thiini matikahenererio merwo ati riria ukahikania ugakena ugaikara muturire mwe kana riria ukahikania maundu ni magacenjia muno kihiko ria kihana ri
no ndage kogo kiriri it's very boring no mungituika committed inyueri I'm telling you it is very exciting gutire kindu kibata gicamata kiu ta imagine ta riu ati ta thata ici ngiuma haha oguo ngahurira nyina wa mburu akanjira ma no hiuhe ma nigetha turie hiuhe nigetha turie ugarakishe wanyita nigetha turie no wahurire tukiuma ro haha anjire thitima ni ciora na twathie toro-ini it depends no akwire uiwe muno muri hamwe nigetha murianire no ni aramenya gutire thitima ni aramenya ziko na coke o hawa kuhurira kwire riu ri thitima ciurire riu ithie ndonaga tutieruga na nduma ithio twathie toro ithio twathie twanywa cai twathie toro tukigera hari uri aga ngurwe